Pesa ya miraa niko naye, na tumekubaliana na Kiraito na serikali yenu kwamba hiyo pesa yenu tutapea ile mingi mimea, na tumekubaliana avocado na macadamia. Ni mĩario ya Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri arĩ mwena wa Meru akiruta rĩendekithia rĩa kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1 kĩa ũrĩmi wa miraa kĩnengerwo arĩmi ya makorobia na macadamia. Arĩmi na arũgamĩrĩri a ũrĩmi wa miraa kuma Meru rĩu nĩ mokereire Kĩũnjũri kumana na mĩario ĩno, makiuga matirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtwarwo kũrĩa gũtagĩrĩire harĩ kũrũĩrĩra kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Wale wanahusika, pesa yetu hatujui imekuwa ikienda wapi kwa muda wa miaka 3 sasa. Tumepawa hii pesa mwaka wa 2015, 2016, 2017 na saa hii 2018, 2019, 2020. Hii pesa yote tunaomba bwana DCI na bwana DPP tuangalilie, hiyo ministry tayari iko na kashifa mingi. Arĩmi maugĩte nĩ meharĩirie gũthiĩ igoti-inĩ angĩkorwo Kĩũnjũri ndagũteanĩria rĩendekithia rĩake rĩa kwenda mbeca ici inengerwo arĩmi a makorobia na macadamia. Tumempatia siku 7 au amekanusa hiyo statement ambaye aliweka kule Meru wakuwa na Kiraito Murungi. Kiraito Murungi tunamwambia tunajua kila county iko na pesa ya agriculture. Kwa hivyo pesa ya agriculture ambayo inakuja katika Meru county like any other counties anaweza kuitumia kulima macadamia. Wakati tulienda kotini, tuliagana na koti, wakatuambia hii pesa tukiona imetumiwa vibaya, tukimbia kotini tena na tusimamishe hizi pesa. Kwa hivyo tuko tayari kwenda kotini na kusimamisha hizo pesa. Maya magĩthiaga na mbere, nao MCAs kuma mwena wa Meru nĩ mameneirie Kĩũnjũri makĩenda thathaũre makĩria ũrĩa arendaga kuga akiruta rĩendekithia rĩu. Sisi hatukubaliani na hicho kitendo na matamshi yake. The entire amount of money that we've been using has been allocated by the County Assembly of Meru, and at no point have we recommended that the 2 billion that the president gave for miraa gets used for other reasons. Muthenya wa gatano gavana wa Meru Kiraito Murungi nĩ yaheanire mĩtĩ ya kũhanda ya makorobia na macadamia, akiuga thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa mĩmera ĩno. We know the best thing is we invest in new cash crops, and we have identified macadamia and avocado. No na gũkĩrĩ ũguo, arĩmi aya miraa maugĩte matiragiria gũkũrio kwa indo ingĩ mwena ũcio angĩkorwo gũtikũhotomia biacara ya miraa. Nĩ ũrĩmi wa miraa ũrĩa arĩmi aya mauteteire na kuga no nginyagia kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ kĩao makorwo makĩnengerwo nĩguo mahote kũgacĩrithia biacara ĩno ya ũrĩmi wa miraa, gũkũ makĩũria Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri athikĩrĩrie mateta mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.